Itu ria kihari tutungĩirie itũra-inĩ ria Karũnga Ndũmberi kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrakũrĩkana ta Ken kũhũrwo nginya gũkua. Nĩ nyanake kũrerĩkana irakomboretwo nĩ nyina wa mwanake ũcio. Andũ aitũ itũra rĩrĩ rĩothe mũrogi-inĩ ũyũ na thĩthĩa mũtwara nginya kwa father tondũ aranumire. Niĩ ndathire kwa Lisa ndio na ndaramenya ũguo ndetũcina ũũ. Kũringana na aikari, nyanake icio irakomboretwo nĩ nyina wa Ken kũmũhũra nĩguo kũmwĩkĩra hadabu, gũkĩrĩkana arĩ indo araiyĩte kũrĩa maramũhũrire nginya gũkua. O maroiga mwana nĩ kũhuruma arumĩte mũciari atĩ na akamũitĩrĩria maĩ na akamuoera kahiũ. Rĩu ona ndingĩkwĩra kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa maheni. Ndĩramũra Ken ndũkeherera mamu wanyu mũtige kũrũa. Aranjĩra mami aranjĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ngũkua gĩkuũ ta kĩa ngui. Twĩ hakwa ngĩti-inĩ aranjĩra atĩ mami aranjĩra atĩ ngũkua gĩkuũ ta kĩa ngui nĩkĩo ndamweherera. Waithĩra wa Kamau nĩ ũmwe wa arĩa marakorereire Ken na kĩhũrwo, ĩndĩ ndanahota kũmũhonokia no nĩ mararanĩirie na Ken ta ũrĩa aratarĩria. No kũringana na ũrĩa mwana ũcio arakĩhũrio niĩ nĩ kwehera ndĩreherire. Tondũ ndingĩhota kũigĩrĩra tondũ ona watua kũrĩa kĩũria ndũrona wa gũgũcokeria. No uma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa mwana ũyũ nĩkĩ ahũrwo na no twende kĩhoto kĩa mwana ũyũ. Na tũtigĩtĩkĩra ta itũra mwana ũyũ athikwo tutamenyete kĩhoto gĩake. Macakaĩte na kuga Ken arakuire gĩkuũ kĩa ruo makĩenda nyina wa Ken atacũkĩrio makinya, ĩndĩ yambe athũrimwo ũkinyanĩru wa meciria kuona no akorwo na thĩna wa meciria na athingatwo eranĩre nyanake iria iratabanirie gĩko kĩu. Ndũranjugaga na ta makaithamini andũ aitũ mũtikanahenio nĩ thamini ya mũndũ. Ũngĩkaigua thamini ĩgakwĩra ũndũ ni ukweli. No nĩ tũrenda anake acio tumenye nĩa. Tumenye anake acio tondũ mũgeri anake acio rĩ nĩwe kũrĩa maikaraga na nĩ akũ na mũmarĩhi. Turenda kĩhoto kĩa mwana ũcio kĩoneke na acio marahũrire Ken marutwo na twĩrwo nĩa, tumenye nĩa. Ken akiuga nĩ athikwo, tũkorwo tuonete kĩhoto kĩa mwana ũcio na thirikari ĩrute wĩra wayo ĩtũnyitĩre andũ acio tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩhũra mwana. Nĩ marona mamu wao ũrĩa hana, koguo nao marĩ na hakiri cia kuona mamu wao, yani mamu wao nĩ mũrwaru, matige kũhũra mwana ũrĩkũ kana no korwo nĩ kũmũdiscipline. Mangĩretire mwana ũcio mamũdiscipline no matingĩrahũrire mwana gĩthemba kĩu maramũhũrire. Marauga marĩ ta aikari matigwĩtĩkĩra Ken na hurũkio kĩhoto gĩake gĩtonekanĩte na arĩa othe makuruhanĩte na gĩkuũ gĩake mataikĩtio ngono. Aitũra rĩ nĩ tũraigua ruo na tũkaimagine gĩkuũ kĩa mwana ũkiumĩte kwĩ mamu wao. So tũtingiuga nĩ andũ maimĩte nakũu tondũ mamu wao nginya nĩ orethire andũ arĩa maroragire mwana ũrĩkũ na aramarĩha. Ndĩta justice ya mwana ũyũ ndĩna ruo tondũ nĩ mwana ũtararumaga mũndũ, mwana ũtararĩ mbara na mũndũ, no maratũrĩte magucanĩti na mamu wao. Angĩgakinyĩrwo nĩ kuona no arute mwana wake muoyo rĩ nĩ mũciari wa mũthemba ũrĩkũ. Istose arekire ũguo nĩkĩ? Nĩ kabangira neanĩte mwana ũcio gwĩ thirikari tondũ thirikari ĩkuo na no ihote kũruta wĩra wayo na ndĩraremetwo. Hĩndĩ ya icera ritũ itũra-inĩ rĩrĩ, nyina wa Ken agĩtuthũra gĩcanjama. Waka harambĩ na nĩ wambara kũhang'ahang'ia ciringi 50 na nĩ warakũrĩa arĩira nginya mũka wa mũriũ ciana icio inya. Mwĩrĩ wa Ken nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kiambu o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ.